hwaini ho mundu gwitwo Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni wayorona mbica-ini kurerwo atia uhoro wao kuratika ni marabanga ta magega na ngwataniro engeru gwitwo Mega Alliance tondu kuratika aria marambire kwaria maria ike ithia marora haria marambire maracamaniire mararia maria ike maraiga ni tugwibanga na tukwaraniria na mundu uria ukorwo hiye na meciria ta maitu na tunyitane no alikana kama gukiuga atiriri andũ ni maratunegania makiuga ati ithuĩ andũ a media ni turaiga ati kwina mbarathi igĩrĩ ona ni mbarathi ng'ima ibunda koguo ri no maraiga atiriri aga ni tukwaraniria na ki na Azimio na andũ arĩa mena ngoroto ta witũ na meciria ta maitũ rĩu kũratuĩka na mĩcemanio nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere Njirongona nĩ ũrahithũririe na ũrakiuga twetere ciume nene nĩ gũcemanagio Njoroge ti atĩ gũticemanagio andũ ati atĩ marĩ ũthũ acha mako kindu kimohaini manyua cai hamwe haha Serena na Kempinski na Thika Road ando matiri uthu ithuĩ nĩ macoka makaigua no ni ngarumirie no ni ande murumirie no na ngutheire kwaja rĩu makoreke tu na Inooro hwaini ũrĩa marawiga rĩu akora ya githoma news no ande matamurire tarua ndo me ngatheti-ini makirora turauga atia nginya kama magire atia ngatheti-ini nigetha mauge nigetha ciandĩkwo nigetha mone cia kwaria hwaini makenyua cai rĩu ri Azimio nĩ kwandanduka tondu mĩario nĩ irario na andũ aya macemania Kalonzo Martha Jirongo na Gideon ri nĩ maraingatire Wanjigi ni gotana thie ni gwitwa tane toka ni da maraugire Wanjigi is a Ruto mole aya ni nyandika tane we tareke turore maundu mangi kuga Wanjigi akoragwo is a Ruto mole Ruto sympathizer niguo kuratwikire ati mararia makirikia kwaria Ruto akerwo uria maria na matuiria metuthuria makona mundu urathi gutweneana ni Jimmy Wanjigi na ni gatheti yo iga ni batire ndona hari handikitwo ndiona maria macora Wanjigi kamera mekugagona ne magabanga rucio ri tutigicemanie haria Kamau na Njoroge maria kahutiro mwena uri ungi ukamenya no ugire yesterday Mr. Wanjigi was conspicuously absent kigo kindu kiendete muno to ni kindu ni riri ni kindu kironeka no gitironeka riu ati yani okwaga gwake ni kuroneka na njira nguhi at the event command center even our sources intimated that he had been kicked out of the team for being a deputy Ruto sympathizer. Kogo ndo kigati toiga shigo sitori wakati munegere gatheti enegwa haya tuhutie page 6 nigetha tuthie 3 page 6 handali wakurathia atia kuratika Ruto na andu ake aria mamunyitaga mbaru mena thiku 52 ucio ni mweri umwe na nuthu niguo ehe ku mieri eri ugo ni nginya March 26 mweri ukite mweri 26 mehere kiama kia Jubilee maigire kiama kia UDA handikitwo to formally kiwatho formally ni kugera njira yake watho formal tondu ni matire moima Jubilee etiguo formally riu yani riu maike tondu cia manire de corona riri na membership ugo korotana yanite membership yaku by 2063 then it means wake amakingi nduri wake amakiurauga ona hene ndanyita kogo riu nimegwitiga wira nturona offices yao ciitagwa Hustler Center haria kuria kundu gwitwo Nairobi tabetiga hanini tu Njoroge registrar of political parties and daily to revealed Joseph Kenyo, head of public service, has ordered public officers who intend to vie story otuma nayo mundu renda kurugama hayo nducio generere kama yandike ona ni wagweta wega kuratika atiriri by mweri 26 ri kiria citagwatia ciama ciothe no nginya inene submission ya maritwa ma members riu ugikineana ugiaga kuneana ritwa ria members wa kiama kia UDA ri ukwacimwe wa kiama gia kia Jubilee haya etungineana maritwa maku tondu twe atongoria kiama ina nduro wa kiama gitu tugewe wa kiama it has to be formal now terera ona ndugora harero atiriri March 26th is the last day political parties should submit their membership register to the political parties registrar. Haya, alafu ule munene wa Jubilee ugwitwo atia Rafael Tuju aroririo atiriri riu hindi ri andu a deputy Ruto nake magathie udari ni mukamaingata ite-ini
etondo ni mathie kiama kingi ni thaici umenya thaici makoma leo Jubilee Yes. matie moima formally moima ri ni mukamatunya iti ciao tujora ugira atire bata wa kumatunya niki kai twatige thiko cigana tuthurane ndureke makadirwo nao ni muingi haya ninge tondu kuri andu Jubilee marenda ringi kuingira mundu arenda guthi kiama gia PNU tondu makurugama na ciama icio no ni makaheo kanya kau kana no ingira mati kuingatwo ni makadirwo nao ni muingi okay ni tondu no kurigwo atiriri kari o guku then haya mundu uyu ri tu mweri wake wa iri turathurana mweri wa 6 bururi uyu ni bururi wa macira ka Kenya mendete cira muno ru mundu yaguthii igoti-ini riu ninge mwakurania cira na murorete githurano ndora guthiaga kama utaru nginyitwo na kaundu ta kauga koreka gwikora kwagiriire ri prosecution icaragia aira 50 o muira go kahindi yake riu tagitare na ndiracemanio nawe o muthenya kana ndirathi igoti-ini every day aira acio makirika ri miaka 5 igathira umwaka rwara miaka ukongera miaka ingiri wakora gacira ni karadrag makiria miaka 10 gacira na ringi kanini kai waga tondu aciro matuko maigana ndwaji kwa kienda ria thayo uthiraga ningio gacokio ukawacokio cira twendete macira Kenya cira bururi andu mendete cira maundu mangi twithanio na muthenya umwe mawoyaga miaka riu tujo arauga tuti kwa maigata ithui aca there's no point page 8 okay tukaturikia na yeshi cia page 3 unatuka tiriri mutongoria wa aria ingi mbunge-ini ya bururi Amos Kimunya ni aratwara watho sponsored by the state kana thirikari wa thirikari uguthie tareke tathomera haha hairo nigetha ngari gutariria allows watho mweru urenda gutwarwo mbunge-ri uguteithia atia kana ni wa allows IBC to use physically delivered results to declare presidential votes ugu ni kuga kura ciatarwo ri stiretwaragwo na mitambo kuria Bomas andika karata thini ni agwo ngari tathoma ringi nigetha taririe mwananchi allows IBC to use physically na toginya thome githungu ta muthungu delivered results to declare presidential vote koguo Chebukati kuria kiharo-ini kana kuria Bomas of Kenya National Tallying Center arietagirira kura irehwo physically na moko ni returning officer ginya kou tira tenerere araiga gatiriri ici nicio results cia polling station yakwa kana center na ici nicio na ni cia compare na andu megwitwo metagwatia agent ni ma confirm agacihura mbica kana agacituma na mutambo ginya kuria tallying center ru irehwo physically no bado na njira ngeno irahuthika bado no atume na mutambo na acoke acirehe nigetha iwaringithanio haya ni wataririo ya presiding tugucokera voters ni hwararitwa voters tirio njoroge tuikagia kura hani harito voters to prove they have worked hani harito kuisha voters to prove they have worked own a business possess land or a residential building for at least 6 months in the constituency they intend to transfer to. Haya kwedu marenda go transfer kana kaiga atiriri ni taru nyendete kama uaka ngethia kirugama kuria Kinangofu nituge ni urarugama for example na ndenda guthi gugutendamya ndikyo ndakuhuthira tondu nje ndurarugama ona ni ndirarugama kuria Kinangofu ri nituge ni kurenda kurugama na ni ngui na ndenda guguteithia githurano-ini ukajira atire ni gugu facilitate mwena arataku we muthimu were kura mucenjie kura yanyu kuria muikagiria muthi kuria getha mukanjikiria riu ni getha ndu cio happen no ginya ngoro ngurite broti kuria Kinangofu itiguo na ngoro ni nyona nitire jikarite Kinangofu makaida ka mieri igana 6 very good riu horo cio transfer ya vote so ndirari njuru muno kama utondu urathia gakora mundu athurwo ni andu matari akuu na ni kureho marehirwo wananchi akuu aria moi ginya mundu na marenda makai mone guthurira mundu uria marenda na moi ago we Nairobi renda guthi kurugama Muranga thiikarage Muranga we'll fight this but it is the state that is sponsoring how hagin king MCA selection petitions to terminate at the High Court. Cira wa MCA wegi horo wa githurano ndugakira igoti ria High Court ndugathi court of appeal wathirira ko disputes of IBC's decision to accept or reject nomination papers to be lodged within 48 hours after the last day of such an exercise. Ugethi horo wa nomination urehe thina kana hakona gathina kege nominations wina mathaa 48 48 hours gukorwo waneana complain yaku
Haya, reduces the time needed for parties to present membership lists to 90 days down from 120. Tene kureragwo nigetha uneane list ya members aku andu aria mekia maini giaku tene marari uneane kahindini ka mieri 4 riu ni uneana na kahindini ka mieri 3. Haya, tuguthuke page 22 nigetha turigie na page 3. Page 22 ri ona tutigũikara ho muno ni ndeto cia guku kwanyu Gikuyu-ini. Page 22 guku kwanyu ni mugayanire migunda no muno Njoroge. Migunda ni ugairwo muno. Ungithie Ndaragwa gwa kata tariu Ndaragwa miaka ire mithiru ri Ndaragwa eke mwerendagio 300,000. Ndaragwa ni kwa uria Ndaragwa town ni kwa Ken wa kuraya gwa kata ni tana kinya haria handu etagwo Fethi 2 years ago ukirathire kuna 300,000 no wagura eke mwe o muthi uyu na ngura tiri nduteaga o muthi uyu eke mwe Ndaragwa irenda 600,000 niki tondu ni kwarengarengirwo buroti muno buroti ciendagio 150 nginya 200 ni kwarengarengirwo muno riu migunda ikinyiha ikigia goro riu turakiro haha atiriri undu uria ungi ukuhanika guku kwanyu Gikuyu-ini ri ni kuhuta mukuhuta ni ukwaga irio tondu migunda oria minini mundu angiguraga kuota akahanda irio araguraga kuota kana ka ithake kana develop ke biashara. Haya, page 31 taru kurero kundu gwitagwo Lesha Ufondo kunikuo kugumirwo muno na kuguothe ungiuria Wanjiru turuta Triza nona Triza turuta wira nake riu icio ni area cia kwao tondu hau ni hau Karago-ini handu etagwo gwa Kongo riu ngera kumenya Ndaragwa wega ri Ndaragwa ndikianjitie haria Jikaze Kabata haria handu etagwo Lala Nasi no rikana Lala Nasi wabate gona Ndaragwa nginya urikinya Manguo riu ri kundu kuu he mai twatwarire makurima ni kurimagwo na mai riu urimi ucio ni utumite kambuni cia kugura migunda ci invade Ndaragwa na ndirigwa he kindu kirahandwo muno kuu makorofia makorofia ni marahandwo muno maya ma hash ma commercial mundu agathia agakombora mugunda kana akagura kimugunda kinene agaguthesha makorofia. Haya, mumenya ni mukuhota tuthi page 31 page 31 ni Queen Elizabeth wa kuria Ngeretha umenya twathirwo niyo ni muthungu umwiraga ugaga no you are still loyal. You are loyal to the Queen. Ni ndi mwendete ndikona thina nao Queen Elizabeth athanite riu miaka 70 niguo ari guku gwitu Kenya 1952 ena miaka 25 na ari kuria Nyeri mukao uria witagwo atia Treetop ena miaka 25 fafa wao King George 6 agikua nundu wa cancer ya mahuri Queen emoiretu hede ari princess gwakire Queen atwikire Queen ya Kenya. You sleep you wake up as a queen na Queen mundu munene muno ni kuria riu ri ni arakungura miaka 70 kuma inde atwikire Queen ena miaka 95 thaici na atwikire Queen ena miaka 25 eguku Kenya buka-ine wa no nitoyago gitio muno ni uguo atwikire Queen guku gwitu yari guku it was a very significant and historical moment nigwa amukiria ndeto icio cia gikuo gia baba no nake agigituika ke rumenye agikora ukete princess ri the security ndiagicenjia na maundu ma cenjia ni haraka riu ndio ari kuria gwitu Abadea eroragira kuria riera riega ria kuria Nyeri na tukirikia cigie maburi ma najari ndiamenya niki maburi ma West Africa maigirwo ni kaundu ga kwenda kugarura thirikari taru Guinea Bissau ni kuroneka ta kurenda ni warikana Burkina Faso ni kurari undu ucio Guinea guturite haro maburi mothe ma West Africa ri ndungimenya niki kirari akingikuo. Haya ni uhuthu ni nguthie Britain ni uhuthu sherehe ya miaka 17 ni ndathie Britain once it's a very good country no kwiheho na riera ritari riega. Haya turikie na page 3 page 3 mundurume omwe ogwitwo Kenneth Bundi ritwa riu ni ria kwa Brendan ni ria mi Bundi ari guthie Mombasa arathie kiravu gitagwo Volume VIP Club Bundi ri arakiona hikiere marakenyua
maragikena memo batha kirabu-ini kiu marikia gwika uguo ri fundi arakioa iritu aramera ni njoete rumu kuria nikuo ndirakoma ni tugithie toro kuria ndiragiikara mathie ri kurai na rugari muno fundi arauga bethambe fundi aragithia arethamba wega aragithera na ku menya shawa itikona mai mahiu ni maheu ni undu wa rugari arikia gwithamba ri fundi aragikora iritu aya umareto wa mbui bebeiria akirwo fundi nywaka juice fundi no asweti muno nywaka juice fundi arakimeria ka juice it knocked him arate bao dana igwa rege kunywa juice yo tu fundi gukira ri araiyetwo ngiri 600 Jesu mwega cirairwo cirari kiria marahuthiria freezer kufuriza niguo gatheti eroiga na maroya nginya roni KCB haya maroi no la cirathire gatawa gaka karanyuo ri he gatawa karerwo karekwo gaikagio njohi ni kana juice ni kana mai-ini na ndungimenyage ni gekire tondu getagwo rofinol kaima ciringi 30 na kuria kena goro muno ciringi 50 gathio gagaikio drink ni yaku na wakanyua ri makurorago guo nginya ukerigwo na kamwe ndwirigagwo biu tekira page 1 kamwe ndwirigagwo biu kamwe ni ukoragwo ni urona ni wore mikira maundu maria tondu ona gutwara nginya ona ni worekira pini ni worekira indo ici ciothe kuona ndungithi kwira thigari atiriri ni gutunywa ratunyirwo na wekiraga ore akimenya kuria araciruta haria hamakia ri the man was in Mombasa for a business trip ni wamenye uguthiete gi biashara wacoka wathi gucaria wa mbui bebe na ndira tuonio no turenda tuonio kaundu tukwaria horo wigio uria dawa ici ikoragwo ikikirwo page 1 tuone njara andu acio ungikona mundu na kiria ihano bebe ciena ndwara ici nene o na kuratuika aingi ona ire tu miaka 19 nginya miaka 30 reke Brenda ni atuonie njara wona bebe ina ndwara ici ndaihu na nduramihoka ri umenye ndwara ici nicio ndawa irahithwo gatawa karahithwo ndwara-ini ici agetwa ni ngirathi aranyita gakagoithio agetwa ati nyita ke ngirathi ekagoithio hau gakagoithio we ndungimenya no menye kwamba gukunda no uria kwanja nyitete ngirathi iyo nona riu menye ikoroika ndwara-ini no karaini gaka blue kau no koni haru harukitio ndawa na iragwa kidogo tekuona na andu ni marerwo mundu emenyerere tondu gatawa gaka ri gatumaga mwiri uregere ukaregera ugathira hinya aikorwo wathie Mombasa business trip ri tia guthi na mbeca no uthie na kadi yaku ya kiria tondu maokeruta ni koragwo matiendete undu tocio nda kindu marahuthira thimu matienda kundu marathie ATM angiko wathie biashara business ahiki yake ni yake urathi gwetha ku ru fundi ri aratinda ku mukaini ucio retwo VIP akira George wa ku atiriri reke tuone CCTV Mekocoketio thutha yothe tugicokereria tukona mwarimu Peter Karenga kuma Mwea Tebere kuria Kirinyaga tukiaria cia ukuria wa matura na ni idare thegere gukorwo na minister wa ugima wa mwiri kuria county ni ya Murang'a ugwitwo Joseph Bai ko gikora na kiuria o gothe kigi horo ugima wa mwiri ndumirano ndona ndingi muno ni magakena muno tajeni kiruthina ni mutarani aratwira atiriri thutha wa Ngai after God fear women no umene witigire atumia na areto wa mbui ucio umwe uraire mbia cia bundi ni amwirite atagwa mbu mwarimu Jago ni aranjira atiriri ona nginya guku bururi-ini wa Kenya na tukiuga ati Kenya Airways ni rihaga parking iri gutiri kindu kigoro ta Kenya Airways igoro flight yao igoro kiringithania na iria ingi iri ogoro ino ni athika no tugiora tukuga na ni andu marauga icio ingi ni ireko ni kuri ingi ireko taruhe mundu ranjira atiriri the successful African Airlines are government owned taru Ethiopia Airlines ni athirikari yako na niyo ina ndege iria nyingi muno it is the most competitive and profitable in the region no ni kimani wari muru ino ito ni kiyakira ni ndioi thank you tugucokereria kama umo gukorwo na mundu gwitwo mwarimu kwa njira Mwea Tebere haya good asante sana vijana thank you
*487#. All your bills in one